Atiriri, mundu akanjiriria aga plan ukikona mundu ehurwa tubica enjaga akeyoa tu video agikaga ciiko cia urathoni nigetha acoke atwira atumagira anga boyfriend anga turathi turariki. Mundu ucio agika uguo ri ni gubanga arabangire wega tondu ni a passive a demonic vision yaingira thiini wake, yaingira thiini wake anjiriria go plan. Oria Nimrod aplanire, oria Lucifer aplanire, anjiriria go plan nginya undu ucio wa materialize waingira social media to wona ithuothe. Nimrod nake ma atiriri mundu wa Ngai wathie weka tundu tuu wi njaga ri gacoka ga trend ri ni uguo. Riu urirutaga nyimbo tukirora ciothe. Woka haha gospel thi ng'ima ati gospel tukiinaga tukamwita njata ya kiwari atia. Shaitani aretwo njata ya niwe njata ya kiwari ti aretwo niwe according to the word of God. Njata ya kiwari ni Shaitani. Riu kiinaga Jesu kimwanu we njata ya kiwari we niwe njata ya kiwari njata. No ngwiciria no rihuthike riri na mwena ucio na mwena uyu ungi ritingikorwo no rikorwo atiriri niki ta riu ritwa mwathani ri andu aria mahoyaga Shaitani ri kana ucio niwe mwathani wao. Ni ureciria njata ya kiwari a specific name muri wa rucini no wite Jesu muri wa rucini aikorwo ndungimwita muri wa rucini tondu Bible ireta Lucifer, ireta Lucifer muri wa rucini. Aikorwo ndungimwita muri wa rucini ndungimwita njata ya kiwari. Tukinaga magathera o ta njata ya kiwari hindi iyo yari theru. No Jesu tiwe njata ya kiwari hindi wari njata ya kiwari ri yari theru uguo no mathere o tayo uria yahanaga, but that place ya njata ya kiwari in heaven it is empty. Yes, my friends, my subscribers, my fans, my friends, I love you so much. How are you doing? Nijui muri kuo wega na Ngai na Ngai nyamumenyereire. Mwi karibu sana guku platform-ini no Ngai atuhete. Na itanagithie muno ni nyendaga kwenderia broti ndi nacio kuma gwa Tayari Lands and Housing. Ndina broti ci kure mwena wa Matu, just few kilometers from Matu town. That is like 20-30 minutes ni gukorwo wi haria mugunda uyu uri na ni kundu kwega muno, kundu gwakitwo, kundu kwina ma town center, mathukuru na uthii wa na mbere, mikawa, maundu maria mothe urabatara me kuu, na ni kundu kwina neighbors. Teri wakuo ni mwega, ni ngwiraga no urime na kuma rami-inĩ nĩ kilomita 1.5 ukinye mũgũnda-inĩ, maĩ me kũu, thitima ciĩ kũu, everything is there, na mĩgũnda ĩno ĩna title. Ngwĩraga ngwendagĩria mbei ĩrĩa ngũheaga haha nĩ including title deed. Ta rĩu broti ici ndĩ nacio nĩ cia 50 by 100, ndĩrakwenderia ciringi 130,000 including title deed. Na oho nĩ ngwĩraga ũngĩkorwo ũtarĩ na mbeca cia kũrĩha 130,000, ũkorwo wĩna kĩndũ ũraigua wĩna kĩo ta 50,000, no wĩigĩrĩre ciĩ ta deposit, mbeca icio ingĩ cigũtigara ũrĩhe na mĩeri 6. No rĩu wakĩrĩha na installment plan ciũkaga ciringi 150,000, na ngwĩraga ona ũngĩkorwo ũtarĩ na 50 icio, bata ũkorwo atĩ nĩ ũkũhota kũrĩkia kũrĩha broti icio na mĩeri 6. Just call this number, mwarie na Kamori, ũmũtarĩrie, ũmwĩre Kamori niĩ ndĩna 30,000, no ndĩraigua thutha mĩeri 6 ĩgĩthira nĩ ngũkorwo ndarĩkia kũrĩha mbeca icio ciringi 150,000, tondũ warĩha na installment ciroka 150,000, nĩ harongerereka ka interest ka 20,000. Ũkũhũra namba ĩno ya thimũ 0715999909, mwaranĩrie na Mr. Kamori, kana ona nĩ ngwĩra no ũhũrĩre thimũ na 0724333313, na wakorwo wĩ diaspora nĩ ngwĩraga ndũgakorwo wĩna thĩna. Just call me, call Mr. Kamori, nĩ egũkũrorera maũndũ mothe wega na taito ciauma, tondũ taito ciao citikaraga nĩ mweri ũmwe kana mĩeri 2, ũgatũmĩrwo taito yaku nginya kũrĩa ũrĩ. Ũngĩhũra namba icio ũgũkorwo wegwatĩra broti yaku, na njugaga wegwatĩra broti yaku nĩ wegwatĩra gakenya gaku, na nĩ wegwatĩra gabũrũri gaku, na nĩ ũru mũno gũikara ũtarĩ na gatĩri. Ũmenye rĩu we wĩikarĩte ũtarĩ na gatĩri, ndũrĩ na gakenya gaku handũ, ndũrĩ na rĩu rĩ, tiga gwĩtĩkĩra gũikara oro ũguo. Gũra ici ũrenderio raithi thaa ici, tondũ ndĩmwĩraga mĩaka igana ũna ĩgoka kuma thaa ici broti icio, tondũ tũgakorwo tũrĩ na inyuĩ haha nĩ mũkaigua ũrĩa cikĩendagio citikagũrĩkaga. Ũguo rĩu ũrenderio raithi, wĩhĩke na ihenya na wĩgĩre na handũ haku. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ ndĩna my brother from another mother wajerera muthenya wa umuthi, na nĩ none other than Pastor CMG himself. Na nĩ ũndete mũno mũthuri. Yes, nĩ tũranĩtwo wĩra na mĩhang'o. Nĩ wahang'a biũ. Na ũtungata haha harĩa. But I thank God I'm back. Nĩguo. Na no tũrakĩhunjia. Very true. Kũrĩa Gaciĩ. Ngai no areka maũndũ manene. Nĩguo. No arahonokia ngoro na mĩoyo. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Na no tũraka kĩoneki gĩtirĩ kĩrora gĩa gwaka kanitha. Nĩguo nĩguo. Na hena mũgambo ũranĩrĩra ũgĩtana atĩ ũkai twake nyũmba ya Ngai. Nĩguo. Na nĩndĩretĩkia andũ nĩ mekũigua mũgambo ũcio. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Ndĩrarĩkirie kũnũti mũndũ wa Ngai nĩ ndĩ acirika aingĩ mũno online. Ĩĩ. Mabuataga. Okay. Na nĩ manjĩroragĩra. Na makarathimwo mũno nĩ niĩ. Amen. Na ũguo marathimagwo nĩ niĩ rĩ. Ĩĩ. No nyende kũmehoya. Nĩguo. Atĩ metĩkĩre. Ehe. Twake nyũmba ya Ngai. Amen amen. With the little that you have. With the little. Little nĩ ndũ? Little, little that you have. Arakĩhũthĩra language hana. Na kau kanini kana kĩu kĩnini. Wĩna kĩo. Atĩ with the little that you have. With the little that you have. No tũhote gwakĩra Ngai. Ĩĩ nĩguo. Na nĩ njũĩ atĩrĩrĩ. Nĩ Kenyũ na Kenyũ cioyanagĩra nda. Very true. Tũrũgamie mwaka wa Ngai na njĩraga andũ the best call on earth. Mwĩto ũrĩa mwega mũno nĩ ũrĩa ũngĩtwo. Nĩguo. Nĩgetha wakĩre Ngai nyũmba. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Rĩrĩa ũgakĩra Ngai nyũmba. Materials ciaku. Iria irũgamĩtio na mbeca ciaku. Nĩguo. Nĩ iria kwaragĩrĩria. Materials. Rĩrĩa guoka mũndũ ahonoka. Nĩ tondũ nĩ ũragũrire ibati. Ĩĩ nĩguo. Aga kurĩrwo. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio ahonoka. Nĩguo. Nĩ ũrĩa andĩkagĩrwo. Amen. Atĩ we nĩ watũma ngoro ĩmwe. Nĩguo. Yũke thamaki-inĩ wa Ngai. Amen. Maandĩko ma Ngai maugĩte atĩrĩrĩ, nĩ ibuku rĩa Danieli. Atĩ mũndũ ũrĩa ũgatũma ngoro ĩmwe yũke kwĩ Ngai. Mũndũ ũrĩa ũgatũma ngoro ĩmwe yũke kwĩ Ngai, ĩhonoke. Nĩ agashine as a star. Agashine as a star. Ta njata. Nĩguo. Ya kĩwariĩ. Mũtũrĩre waku. Nĩ ũgũcangarara. Nĩguo. O ta njata. Okay. Ũguo angĩkorwo nĩ wĩrirĩirie gũcangararia mũtũrĩre waku. Nĩ wĩrirĩirie kũgĩa na ũhotani. Nĩguo. Rũgama wakĩre Ngai nyũmba. Amen amen. And this is not ĩno ti kakara. Or like any other hura baruz. Iria irario. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Mena kũrĩa social media marario. Maingĩ maingĩ. Especially hĩndĩ ĩrĩa mũhunjia aria kiugo. When you say money. Or when you talk money. Andũ makamenya bas. Andũ magakwĩhũgũrĩra. Ĩĩ nĩguo. Na andũ makaria maũndũ maingĩ mũno. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Ona ndĩronire kwĩna mũndũ watunyirwo milioni 5. Kũ? Ndĩronire aratrendi na kũu thĩ ĩyo ĩtagwo ya social media. Atĩ milioni 5 nĩ anengerire mũhunjia. Aratunyirwo nĩ mũhunjia ũrĩkũ? Nĩ mũhunjia neire. Arauga nĩ brain washirwo. Nĩ mũhunjia. Milioni 5? Ĩĩ. Na mũtumia ũcio akauga gĩcagi. Tondũ milioni 5 nĩ ciathire na mũhunjia nake agĩthĩna. It is well kuga ũguo. Nĩguo. No angĩkorwo mũhunjia ndagwĩtirie at a gun point. Nĩ wega ũrore mũtũrĩre waku. Tondũ ũngĩcoka ũtwĩre nĩ Ngai nĩ akũhete revelation. Ũkamenya kwĩna mbara ĩgoka na ũkandĩka ibuku. Ĩ thutha ũcio. Ngai nĩ arabatara kwarĩria kwĩre mũhunjia. Ngai hĩndĩ ĩyo wambũrĩ nĩ wecagwo Ngai nĩ Ngai ũcio ũraria ũhoro wake ũrenda tũgũre mabuku maku rĩ. Mau Ngai akwarĩirie ũkandĩka atĩ mbara ĩgoka ya Isiraeli nĩ warĩtie ũhoro wayo rĩ. Anga nĩ warĩtie ũhoro wa corona rĩ. Anga nĩ warĩtie ũhoro wa mũthiro wa thĩ na whatever rĩ. Na maũndũ marĩa ũkĩarĩtie rĩ. Ngai agĩrĩirwo nĩ akwarĩria angĩkorwo nĩ Ngai wa ma ũratwĩra ũhoro wake wandĩkĩte ibuku tũkũgũrĩre. Nĩ angĩakwarĩria hĩndĩ ĩyo wa brain washagwo no gĩtunywo milioni 5. Oh, nĩ ibuku arendia. Ĩĩ nĩ ibuku arendia. Rĩu kakara nĩ cingĩhĩte mũno mũndũ wa Ngai. No wega mũndũ nĩ acinĩre nyoka harĩa ekwenda. No niĩ ndĩrera mũndũ na ngauga atĩ Ngai aramũhe revelation ya maũndũ magekĩka no ndaramuonia nĩ arakonwo. Ndaramuonia nĩ arakonwo. That's lies. Ũguo nĩ wega rĩrĩ either ũhoro wa gũkonwo nĩ lie kana ũhoro wa kwandĩka ibuku nĩ lie. One of the two must be a lie. Kana agĩkonwo matiiguithanĩtie na Ngai. Nĩ ngũrigwo hĩndĩ ĩyo mũtaiguithanĩtie na Ngai na agacoka agakorwo atĩ nĩ hĩndĩ wakinya wakorwo nĩ hĩndĩ Ngai arakwarĩria na agũtua rĩu we wĩ vessel kana agũtua rĩu we wĩ mũndũ wa kũhũthĩrwo wandĩke mabuku nĩgetha nginya atungatĩri ta ithuĩ makamathoma mamenye ũrĩa gũkahanĩka. Ĩĩ mũnabii rĩ nĩ arathiĩte mũnabii ti gũtuo arario maũndũ marĩa mekĩkĩte. Mũnabii rĩ arauga atĩ nĩ onetio mbara ya Isiraeli na kĩ. No mũnabii rĩ ũrĩa tũĩ ũhoro wake mũno rĩ Jeremia rĩ eragwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ we ona ũtanombĩka nda no ndakũĩ. Na ũngĩrora Jeremia ahĩtũkĩra maũndũ ma wĩtĩkio rĩ nĩ mamũprovokaga kũmenya ũma wa maũndũ mau. Ũguo nĩ angĩaprovokirwo Nĩ that anointing ya kũmenywo nĩ Ngai atarĩ aciarĩka arĩ o nda ya nyina. That anointing nĩ gĩatũmire mũndũ ũcio amenye atĩrĩrĩ, haha nĩ gũkonwo ndĩrakonwo, tondũ Simon ũtarĩ mũnabii rĩ, ĩ mũnene ona ingĩũka gũkũhũra gakara, you will know, nĩ ũkũmenya. Ũguo nĩ kuga mũndũ ũcio ndarĩ na roho wa Ngai. Nĩ gũkwĩra gakara mũthuri kau nĩ kakarora. Tondũ no ũhote gũkũ brainwash mũndũ wa Ngai? Niĩ. It is impossible. Ndageria. Nĩ impossible, ndingĩgeria. Oh, kwĩra ũguo Ndĩragĩikia no ũhote. ndĩragĩikia mbũgũ ya tũhũ yake, ndĩregũma ngĩruta wĩra wa tũhũ wake. So nĩ maũndũ maingĩ mũno marario nĩ andũ, na ingwenda njuge atĩrĩrĩ, let us learn. Kana kĩ mũthuri ũmũthĩ? Rĩu gakinya leras. Tokorwo ndĩragĩthomire gĩthũngũ, mũthuri, nĩ kĩrathomwo wenga ndũmenyete. Ũgarilo. Tũthiĩ leras. Reke tũran gwĩtigĩra Ngai na kwagaga kũhũra ndungata cia Ngai Nĩguo. iria Ngai etĩkĩrĩtie for now iko on the stage ihunjie ũhoro, tondũ ũkũrũa nacio when you fight the anointing. Ũngĩrũa na anointing ya Ngai, Ngai no arĩgũtengemania. So wisdom nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndwatunyirwo at a gun point, Nĩguo. tigana na maũndũ mau. Thiĩ ũrandũre Ngai. No okorwo waneaga mũhunjia ũcio, thiĩ ũkamũrandũre. Niĩ magongona marĩa mothe marutagwo kũrĩ niĩ, tondũ ndaugire ahunjia mahunjagia magongona, na nĩ njũĩ ona niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa manakorwo makĩhunjia ũhoro wa magongona, no ngũmahunjia. Angĩkorwo mũndũ ũrĩa ũrutaga magongona nĩ niĩ arutagĩra, ti Ngai, ũmũthĩ nĩ ngwenda gũtheria atĩ niĩ ngoragwo kĩgongona-inĩ na nĩ njugaga kĩa Ngai. Niĩ ndĩ wa kũruta magongona kana ndĩ aya ma ngũmĩta atĩa? Niĩ rĩ, ndĩ we wĩ mũruti wa magongona, ũrarehe sacrifice in the altar, nawe ũgakora priest. I'm a priest in the altar. Ũguo ũgĩũka kĩgongona-inĩ rĩ, ũroka kĩau? Ũroka kũngenia? Okorwo ũroka kũngenia, then you lose. No okorwo ũroka kũrutĩra Ngai, then kĩrĩa gĩothe ũrũgamĩtie mbere ya Ngai na mbara ĩrĩa yothe ũrenda kũhũrũĩrwo nĩ Ngai, igongona rĩu waruta kĩgongona-inĩ, Nĩguo. niĩ ndagũtongoria ta mũthĩnjĩri Ngai, nĩ rĩkũrũagĩrĩra na nĩ Amen. ũkũhotana. Nao nĩ ndoka, mũthuri. Nĩngwenda rĩrĩ, he hĩndĩ tũgũkorwo tũkĩdiscuss ũhoro wa rĩrĩ ũguo, tũmete cirika makoretwo makĩ brainwash. Yes, na makaruta nĩgetha makenie pastor. Yes, tũmenye atĩrĩrĩ, why are you being brainwashed? Angĩkorwo we CMG, Pastor CMG, ndingĩhota gũkũ brainwash rĩ, angĩkorwo niĩ maũndũ megiĩ kanitha, mũthuri, Mũndũ ndangĩhota Korwo ni brainwash gũkũhĩngĩca. na biacara, ũnjĩre gabiacara kaumĩra harĩa. Ngũringĩre na hau. Ĩ, No maũndũ ma ũhoro wĩgiĩ kĩroho, kanitha kĩroho, nĩ ũgũkorwo ũrutĩte wĩra mũritũ mũno mũno. No nakorwo nĩ ngũkũne, ngũkwĩra mũthuri, ndakũne nĩguo ũthiĩ ũkarĩe, tondũ ndĩramenya nĩ ng'aragu. Nĩwanyita? Tũke tũmenye nĩkĩ kĩratũma gũthiĩ ũguo na mbere. Andũ nĩ moranirwo na ibuku rĩrĩ. Makĩhoka andũ mamathomagĩre. Reke ngwĩre, mũndũ wa Ngai, itanaingĩra topic-inĩ ya ũmũthĩ, he mũndũ ũmwe ndĩronire, na nĩ wega tũkaragia maũndũ maya because I believe I'm a voice in my generation. Niĩ ndĩ voice in my generation, na kana mũndũ wĩ harĩa nĩ egũkararia, ũgũkararia, no ndũngĩhota kũrigĩrĩria. We Simon wĩ mũira atĩ ingĩaria kaũndũ nginya TikTok, ĩ nĩ social media platform, gathiaga ta mwaki, tondũ Ngai nĩ anduĩte a voice in my generation. Na nĩkĩo he hĩndĩ ndahoyaga Ngai andue a voice, na nĩ anduĩte. So niĩ nĩ ngatho njokagia kwĩ Ngai, na kana mũndũ nĩ ekũhũra, it is true, I'm a voice in my generation, na kĩu ti kĩndũ mũndũ angĩcenjia. Nĩguo. Ona mũndũ angĩrara agĩthiĩ enjaga agĩthiũrũrũka gwakwa nyũmba, ekũrwara pneumonia na akue na ndige rĩrĩa wa voice. Atĩrĩrĩ, mũndũ wa Ngai, he mũhunjia ndĩraiguire nake, ndiũĩ kana nĩ mũhunjia, ndikamwĩte mũhunjia, no nĩ nyonaga ekĩrĩte nguo cia hunjia, arumanĩte ciugo nditũ nditũ akĩaria ũhoro wa mahunjia atĩ magongona marutagwo kũrĩ ahunjia. Ndiũĩ kana magongona magĩrĩirwo makarutĩrwo arogi, kana magĩrĩirwo makarutĩrwo ahoi ngoma, ndiũĩ magĩrĩirwo makarutĩrwo a, ndiũĩ akĩaria ũguo araragia atĩa, but kũrĩ tũ platform-inĩ imwanathiĩ and we nĩ ũĩ ngoretwo ngĩka maũndũ ma kũ investigate for so long, na na njĩra ciakwa ndathianga ũguo rĩ, ndĩrakora atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ Simon mũndũ angĩũkaga haha inyuĩ mũiguithanĩirie nake eke ũndũ controversial, arũe na ũhoro ũrĩa tũrahunjia wa Ngai kana ũrĩa ũrahunjia wa Ngai, no akamba gũka na mũcuba. Wa njohi ndũrũ agaikara harĩa akanyua rĩo rĩu akanjia weka sasa valisha mimi njikira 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 nena kora na so forth kana makuo meho na karia ciugo nditũ mũno. No nĩ tondũ nĩ arĩo. No nĩ ngwenda njugĩre haha atĩrĩrĩ, warĩo wa contradict kana wahũra kĩrĩa Ngai rĩ, God will catch up with you sooner or later. No tũrĩona na tũtigũikara mũthuri Nĩguo. gũtakĩrĩ ũndũ ũtarĩ maciaro. Ĩhĩ, kĩrĩa ũkũhanda no ũkũgetha tũtaikarĩte mũno. Ĩĩ, biũ. Na nĩ tũkuona tondũ ũngĩrũa na Ngai na ndũngĩrũa na kĩrĩa Ngai atarũaga nakĩo, ndũngĩrathima kĩrĩa Ngai atarathimĩte na ndũngĩruma kĩrĩa Ngai He mũndũ atarumĩte. aranjũririe atĩrĩrĩ kana aranjĩraga atĩrĩrĩ, we rĩ andũ aya hihi ona nĩ Bishop Mankush, Ngai ambararie mũndũ ũguo ũguo we ũke atĩ wende kũmũcokia na thĩ, nĩ ũraimagine ũkĩng'eng'ana na Ngai? It is impossible. Atĩ rĩu CMG ũguo Ngai akwambararĩtie niĩ na niĩ Saimo. Nĩ hĩndĩ ũng'ang'anĩte. Kaĩ Ngai atagũkũringa? It is impossible. Nĩ ũkũrũa na Ngai. Yes. Na warũa na kĩrĩa Ngai atarumĩte, my brother, Ĩĩ. you'll Nĩ be, mbara you'll nditũ. perish. Ndoka kwaria ũhoro wa rĩrĩ, demonic visions and dreams. Nĩ kũrĩ andũ marotaga iroto itarĩ cia Ngai. Aya, eh. Yes, in the midst ya iroto nyingĩ mũndũ anarota, ũkarota kĩroto hihi gĩtarĩ kĩa Ngai, ũgeciria nĩ kĩa Ngai na ũgagĩbuata na ũgeka ta ũrĩa ũronire kĩroto-inĩ, nĩgetha ũigue nĩ wa fulfill the dream. Kwĩ mũndũ ũperceivaga, you perceive a vision ĩtarĩ na Ngai, na nĩngũtarĩria wega Okay. o kahora. Ĩĩ. You perceive a vision ĩtarĩ na Ngai, ũgacoka ũka work toward kũ accomplish that vision. Okay. Not godly. Ĩĩ nĩguo. It is demonic. Okay. Tondũ harĩa mũthia-inĩ rĩ, nĩho ndamahandi mainaga. Ĩhĩ. Maciaro rĩ, kana matunda maciarwo rĩ, Ĩĩ. nĩmo monanagia atĩrĩrĩ, kĩoneki gĩkĩ ũraplanaga kana ũrawakaga toward kũfulfill rĩ, Ĩĩ. nĩ kĩa Ngai kana nĩ kĩa ngoma. Nĩguo. Kĩroto gĩkĩ warotete rĩ, kĩna Ngai Kana kana kĩna kĩna ũngoma, caitani. nĩguo, nĩguo. Atĩrĩrĩ, Ehe. most of the dreams iria andũ makoragwo nacio kana Ĩĩ. iroto iria andũ marotaga, Nĩguo. 99% irotagwo mũndũ akomete. Nĩ ma That's dreams. Mũndũ no arote atakomete? Yes. How? You can have a nĩkĩo ndauga 99%, Okay. tondũ hena gap ndĩrenda gũtiga Oh. ya 1% na Ĩĩ. nĩ tũrĩmĩaria. Okay. A vision, you perceive a vision, no ũgĩe na a vision Ĩĩ nĩguo. when sleeping, Ehe. na no ũgĩe na a vision when ũtakomete. Okay. Thaa ici mũndũ wa Ngai no ũgĩe na kĩoneki. Ĩĩ. There is a very big difference between kĩoneki na kĩroto. Nĩguo. Na wanyita? Kĩoneki rĩ. Kĩoneki rĩ, to nginya ũkorwo toro. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩguo. Kwĩ andũ manona, Ĩĩ. rĩu ũngĩthoma nĩ ũkuona Paũlũ nĩ onire kĩoneki no akĩonire toro, Ĩĩ. Petero nĩ onire kĩoneki no akĩonire toro. No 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 wone kĩoneki. Cioneki 99% ya cioneki iria cionekaga, cionekaga mũndũ atarĩ toro. Nĩguo. Ndatiga gap ya one. Kĩrĩa gĩatũma ndige gap ĩyo rĩ, nĩ nũtĩte atĩrĩ mũndũ wa Ngai, twĩna following nene mũno, na following ya andũ athomu na andũ aingĩ. Nĩguo. No wega tũkamaheaga space, mũndũ akarehe knowledge yake. Nĩguo. Nĩwanyita? Tondũ kũrĩ na maũndũ ngoretwo ngĩran rĩu rĩ, no ũkorwo na kĩoneki kana kĩroto gĩtarĩ godly, and the author wa kĩoneki kĩu kana kĩroto kĩu akoragwo arĩ the devil. The devil. Nĩgetha accomplish ũndũ ũrĩa arenda gwĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, either akũnine kana anine the people around you kana anine the society arĩa makũrigicĩirie kana arĩa magũthikagĩrĩria. So agakũhe a vision, ũga perceive a vision kana ũkarota, ũka dream a dream, nĩgetha wĩke ũrĩa arenda, gĩtũmi gĩa caitani rĩ gĩkinyanĩre mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩ ngwaria mũno ũmũthĩ, nĩ ndoka. Eh. Every demonic vision or dream will take you out of God's will, command and plans. Okay. Kĩndũ gĩothe, kĩroto o gĩothe ũngĩrota kana kĩoneki o gĩothe ũngĩona kĩ demonic, gĩkũrutaga thĩinĩ wa wendi wa Ngai kana watho-inĩ wa Ngai kana mũbango-inĩ wa Ngai. Nĩguo. Tondũ Ngai rĩ, nĩ arĩ mũbango wake ũrĩa abangĩte maũndũ. Nona mũtũrĩre waku, Ngai nĩ aũbangĩte. Nĩguo. Ngai nĩ oĩ about you. Nĩguo. Na nĩkĩo twĩragwo atĩ ona tũtanahoya, Ngai nĩ akoragwo akĩmenya. oĩ, nĩ akoragwo akĩmenya, tondũ he has planned, he has a plan ya mũndũ ũrĩa wĩtagwo Pastor CMG. No na ũtanombwo ũyũ ũtanaciarwo, No na itanombĩka nĩakũĩ. nĩ anjũĩ. Nginya hĩndĩ ĩrĩa maandĩko maugaga atĩrĩ itanoka gũkũ thĩ atĩ niĩ ndacangacangaga mbere yake. Hĩndĩ ĩyo ndacangacangaga rĩ nĩoĩ kamũndũ gaka rĩ nĩngagatwara kũrĩa. Nginya atanomba thĩ. Ĩĩ, ona mami ũrĩa wankonibicithire ndacangacangaga. Ũguo Ngai nĩamenyaga we ũgaciarwo nĩ wa irimũ. Exactly. He had a plan na nĩoĩ ũrĩa gũgaikara. Ndũgathondeke atĩ rĩu ũmũthĩ twaumĩrĩra Ngai igoti. Atĩ ũguo ha. Atĩ atĩ rĩu tuoka haha Atĩ twauma na igoti mũno. Atĩ amakĩte. Ta rĩu akĩũĩ nĩ andũ igana mekũigua message ĩno, nĩ andũ igana mekũmĩathĩkĩra, nĩ andũ igana mekũmĩhũra, na nĩ andũ igana megũtũ support twake kĩgongona. Nĩguo nĩ God aramenya. knows. He knows. Nĩguo. Tondũ nĩ arĩ na plan yake. Rĩu rĩ, hena ũndũ ũmwe ingĩenda njuge. Nĩguo. The author wa demonic plans and visions nĩ the Shaitani. devil. Nĩguo. Na we mwene rĩ, nĩ apacivire Shaitani we mwene. we mwene hĩndĩ ĩrĩa atarĩ caitani, hĩndĩ ĩrĩa atetagwo the dragon, hĩndĩ ĩrĩa atetagwo nyamũ ya thĩ, hĩndĩ ĩrĩa atetagwo nduĩra, we mwene nĩ apacivire a vision ya kũneneha na kwambata, ambata igũrũ rĩa matu, ambata igũrũ rĩa njata, atĩ ona atuĩke ta the most high. Na nĩgetha ndikerwo nĩ njaririe mũno itathomete rĩ, let me read the word of God. Ngũthoma thĩinĩ wa Isaia 14 mũhari wa 12. Okay. Na haha ndathoma rĩ, ũnjĩtĩkĩrĩrie nyingĩrĩre andũ, Ũingĩrĩre andũ. njimaingĩrĩre na ũhoro ũrĩa wa ma. To maandĩko mangĩ maugaga atĩrĩrĩ, the word of God is sharper than any double edged sword. Atĩ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩhotaga gũ separate the bone and marrow. Nĩguo. Ũnjĩtĩkĩrie separate the bone and the marrow. Nĩguo. Ĩrauga atĩrĩrĩ, 14 Isaia 14 Okay. 12. Hĩ! Kaĩ we njata ya kĩwariĩ, we mũrũ wa rũcinĩ gwakĩa, anga wanagwa thĩ ũkoima igũrũ. Ningĩ we wahomirie andũ a ndũrĩrĩ rĩ, anga wanatemengwo ũkabacanio na thĩ. Tũtambe tũ-concentrate nayo 12. Nĩguo. Erwo atĩrĩrĩ, hĩ kaĩ we njata ya kĩwariĩ. Rĩu njata ya kĩwariĩ rĩ, nĩ rĩtwa rĩa Jesu kana nĩ rĩa caitani? Tondũ haha tondũ nĩ Lucifer ũrerwo. Ngai. Shaitani Tũkĩinaga tũkamwĩta njata ya kĩwariĩ atĩa? Shaitani aretwo njata ya Nĩwe kĩwariĩ njata nĩkĩ? ya kĩwariĩ, ti aretwo, nĩwe according to the word of God, njata ya kĩwariĩ nĩ caitani. Rĩu ũkĩinaga Jesu ũkĩmwĩra nĩwe njata ya kĩwariĩ, nĩwe njata ya kĩwariĩ, njata No ya ngwĩciria no rĩhũthĩke rĩrĩ na mwena ũcio na mwena ũyũ ũngĩ. Rĩtingĩkorwo. No rĩkorwo. Atĩrĩrĩ. Nĩũĩ nĩkĩ? Ta rĩu rĩtwa mwathani rĩ, andũ arĩa mahoyaga caitani rĩ, kana ũcio nĩwe mwathani wao. Nĩ ũreciria njata ya kĩwariĩ a specific name, mũriũ wa rũcinĩ. No wĩte Jesu mũriũ wa rũcinĩ. Angĩkorwo ndũngĩmwĩta mũriũ wa rũcinĩ, tondũ Bible ĩreta Mũriũ wa Lucifer, rũcinĩ. ĩreta Lucifer mũriũ wa rũcinĩ. Angĩkorwo ndũngĩmwĩta mũriũ wa rũcinĩ, ndũngĩmwĩta njata ya kĩwariĩ. Ũndũ wa Ngai. Tũkinaga magathera o ta njata ya kĩwariĩ. Hĩndĩ ĩyo yarĩ theru. No Jesu tiwe njata ya kĩwariĩ. Hĩndĩ ĩyo arĩ njata ya kĩwariĩ rĩ, yarĩ theru. Ũguo no mathere o tayo ũrĩa yahanaga. But that place ya njata ya kĩwariĩ in heaven, it is empty. Tondũ njata ya kĩwariĩ nĩ yaharũrũkirio thĩ, ĩgĩtemengwo, ĩkĩrũndwo gũkũ thĩ. Nĩguo maandĩko twathoma. Atĩ ehe. Nĩ nĩgũthikĩrĩria rĩu hau ndikwamba kuga ĩ kana aca tondũ rĩu- Atĩrĩrĩ. Nĩkĩ nĩ nĩkĩ gĩatũma ngwĩre nĩ tũkũingĩrĩra andũ? Tondũ aini rĩ, ndĩrĩ ũmwe wao rĩ, nĩ tũinaga tũtatuĩrĩtie kiugo kĩa Ngai. Na nyĩmbo citũ cikaya kũhit. Ũtatuĩrĩtie kiugo kĩa Ngai, ũkamislead andũ. No nginya wambe ũmenye ũguo waina rĩ, kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩ ũhoro-inĩ ũcio waina. Nĩguo. Ta rĩu niĩ ndinaga kĩgoco nĩ irio cia Ngai. Nĩkĩ? Na ndikarekerwo nĩ mũndũ. Nĩkĩ? Because it is not. Kĩgoco ti irio cia Ngai. Ti irio cia Ngai. Tondũ Ngai ndarĩaga na nĩwe wĩyugĩire. Na ugĩte angĩkorwo niĩ ndahũta ndingĩmwĩra. Nĩwanyita? Ti angĩhũta ndangĩtwĩra. Ũguo nĩ kuga rĩrĩa ũtagocete rĩ, Ngai akoragwo na ng'aragu. Oh, rĩrĩa Nĩ egũkua nĩ ũtamũgocete. ng'aragu. The Bible says that God is spirit, and where the spirit is, there is liberty. Ũguo nĩ kuga atĩrĩ mũndũ wa Ngai, atĩ Ngai nĩ roho, Na harĩa roho arĩ rĩ, nĩ hakoragwo na kuohoranwo. Nĩguo. Na marĩko makauga atĩrĩrĩ, he inhabits in the praises of his people. Atĩ nĩ ikaraga kĩgoco-inĩ kĩa andũ ake. Angĩkorwo Ngai nĩ roho na harĩa rĩ nĩ horanagwo rĩ, na nĩ okire twagoca aikara kĩgoco-inĩ rĩ, ndĩ mũrwaru ndohorwo ndahona rĩ, angĩkorwo nĩ kũrĩ ũrarĩa rĩ, ti Ngai nĩ thiĩ. Nĩguo. Angĩkorwo mũndũ kũinũka mũhũnu, ti Ngai, it is me. O kĩgoco no gĩtuĩkire irio ciakwa. Nĩguo. Angĩkorwo tũkũhũthĩra 30 terms. Nĩguo. Gĩtigĩtuĩka irio cia Ngai. Ĩĩ nĩ ma. Ĩĩ he andũ ngwendaga kũhutia rĩ, ndagwĩtigĩra tondũ ndona ũrandora. Ĩĩ aria tu. Ndĩhahutie. Ĩĩ ndũhutie. Ai, hakĩrĩ rwĩmbo rũrahite tondũ raugaga atĩrĩrĩ. Atĩ atĩ githĩ ndwatũmire Elijah athiĩ kwa mũtumia wa ndigwa Samaria kwagĩa ng'aragu. Atĩ? Githĩ ndwatũmire Elijah athiĩ kwa mũtumia wa ndigwa Samaria kwagĩa ng'aragu. Samaria gũkĩgĩa ng'aragu rĩ, mĩaka ĩrĩa Elijah akuĩte rĩ, augĩte Samaria kana augĩte Sidon? Atĩrĩrĩ, atĩ Samaria kwagĩa ng'aragu. Tũtikinyĩte hau ha Sidoni, tondũ Sidoni rĩ nĩ kũrĩa mũtumia arĩ wa ndigwa. Sidoni nĩ kwarĩ atumia a ndigwa. Nĩ wanyita? No matiandĩkĩtwo Bible-inĩ. Nĩ kũ imagine ndĩra imagine kwarĩ. Nĩ rĩrĩ, mũtumia wa ndigwa arĩ Sarafethi. Watũmire ihuru. Ĩĩ. Tũthiĩ kahora, no korwo nĩ itaranyita. Twende. Haya, say it. Na niĩ njuge according to the Bible. Ihuru rĩhũnie Elijah. Samaria kwagĩa ng'aragu. Elijah Samaria gũkĩgĩa ng'aragu, akuĩte mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru. Njũrie atĩrĩrĩ, Elijah rĩ, Elijah athire ngurunga-inĩ kana hĩndĩ ĩno atiga auga nĩguo kũgĩa ng'aragu ya mĩaka 3.5. Na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Nĩkũ gũkũ kwagĩaga ng'aragu? Nĩ Isiraeli. Samaria, Samaria yarĩ rĩrĩ, Samaria yarĩ ya city ya andũ mixed heritage. Andũ mixed kahora. Samaria ĩkũ? Ĩ Isiraeli? Yahanaga ta ĩ thĩinĩ wa border, andũ arĩa mena mabu nĩ mekũrora. But my point is not there. My point is Elijah ndangĩaffectirwo nĩ ng'aragu ĩrĩa yarĩ Samaria. Tondũ nĩ akuĩte mĩaka magana maingĩ mathiru. Tondũ mũndũ ũrĩa warĩ in the stage nĩ mũndũ ũgwĩtwo Elisha. Hĩndĩ ĩyo Samaria gũkĩgĩa ng'aragu. Nĩ wanyita? Na hĩndĩ ĩyo nĩguo atumia arĩa erĩ meranire nĩ tũrĩe mwana. Ĩyo nĩ ng'aragu ya Samaria. Nĩkuo magũraga kĩongo kĩa ndigiri. Nĩkuo magũraga mai ma ndutura. Ĩyo ng'aragu yarĩ Samaria. Na mũndũ ũrĩa wokire akiuga o ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo, rũciũ nĩ gũkagĩa na irio raithi, na agĩcihe nginya price, nĩ Elisha. Elijah akuĩte tene. Kũrĩa kĩbaba kĩa mai ma ndutura kĩendagio. Kĩendagio. Ĩĩ. Elijah akuĩte tene mũno. Ĩĩ. Nĩ wanyita? Na Elijah rĩ, nĩwe wathire kwĩ mũtumia wa ndigwa. Kũndũ gwĩtagwo ti Sidoni, nĩ Zarafethi. Nĩ wanyita? That is a lot of confusion. Okay. Okay, na ndũgatũ confuse. We, niĩ kaĩ hau niĩ eroreri Ĩka disclaimer. Producer, ndũhiũhe. Nyambe njĩke disclaimer. Eroreri akwa a mĩtambo ya Simon K. Ũcio ti mũrũgamo wakwa. Nĩ mũrũgamo wa Pastor CMG. Nĩkĩ? No nginya wĩke disclaimer. No niĩ, niĩ ndirĩ na thĩna tondũ niĩ nĩngũruta kiugo kĩa Ngai. Ndarĩrie atĩ Elijah ndangĩaffectirwo nĩ ng'aragu ĩrĩa yarĩ kũndũ gwĩtagwo Samaria tondũ nĩ akuĩte. Mũnabii ũrĩa warĩ on the stage, kana ti gũkua, nĩ akuĩtwo. Nĩguo. Nĩ alikuwa amepaa. Nĩ athiĩte. Mũnabii ũrĩa warĩ on the stage by then, gũkĩgĩa ng'aragu Samaria nĩ Elisha. Na no ũthome 2 Kings chapter 7. Nĩ Elisha. Na mũtumia wa ndigwa ũrĩa watũmirwo, ũrĩa Elijah atũmirwo gwake, athiĩ agaikare kuo, nĩ wa Sarafethi, ndarĩ Sidoni. Okay. Ndarĩkia. Chapter 13. Chapter 14 verse 13. Ya Isaia. Kwaria mũno. Nĩkũthũkire. Eh. Verse 13 of chapter 14 ya Isaia, Eh. ũhoro ũcio warehwo nĩ ũndũ wa njata ya kĩwariĩ. Okay, okay. Nĩ kwĩra nĩ kwĩra weĩraga, rĩu ũnyite ha, nĩ kwĩra weĩraga na ngoro yaku atĩrĩ, Ĩĩ. ngũhaica nginye o igũrũ matu-inĩ, Ehe. ona kĩo gĩtĩ gĩakwa gĩa ũthamaki Ĩĩ. ndĩkĩambatĩrie gĩkinye o igũrũ, Ĩĩ. gĩkĩrũke njata cia Mũrungu, Ehe. ona niĩ njikare kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kiunangĩirwo, eh? Kĩũnganĩirwo nĩ kĩrĩndĩ o kũrĩa gĩturi-inĩ kĩa mwena wa gathigathini. Ĩĩ, ĩni 14, ĩni ngakĩhaica nginye o kũndũ kũrĩa kũraihu mũno igũrũ rĩa matu, ndĩhananie na ũrĩa wĩ igũrũ mũno. No anyita. Lucifer agĩperceive a vision, nĩwe warĩ wa mbere gũkorwo na that vision ĩrĩa ĩtarĩ in line with the plan of God, with the commands of God, ĩrĩa ĩtarĩ in line with the will of God. Atĩrĩrĩ, akĩgĩa na kĩoneki gĩa kwambata, ambatĩre aikare ahanane na Mũrungu, ahanane na ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Atĩrĩrĩ, akĩharũrũkio, mũndũ wa Ngai, akĩharũrũkio thĩ kũrĩa kũriku mũno. Caitani Agĩtwarwo rĩu. Agĩtwarwo kũrĩa gwĩtagwo cio hau nĩ watuĩkire Caitani. Arĩ Lucifer. Mũndũ wa Ngai, nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno today maragĩa na cioneki, but the vision are not in line with the plan of God, with the vision of God. That's or the plan on the will and the command of God. Icio ciĩtagwo demonic visions. Angĩkorwo ũndũ ũcio ndũratwarana na wendi wa Ngai, that vision is demonic. Na vision ĩyo marigĩrĩrio no ĩrĩ gũcaithia, marigĩrĩrio no ĩrĩ gũconorithia. Lucifer rĩ, arĩ njata ya kĩwariĩ, nĩwe wainithagia kĩgoco igũrũ, nĩwe watambũrĩtwo mũno Mũrungu akĩgocwo, no akĩgĩa na kĩoneki gĩa kũneneha. No wanyita? Reke ngwĩre, mũndũ wa Ngai, Akĩgĩa na vision ya kũneneha. Ĩĩ, nĩ ya kũneneha. No igua, angĩkorwo mũndũ ũgwĩtwo kana this angel called Lucifer nĩ apacivire kĩoneki kĩmũruta njĩra-inĩ rĩ, ndĩrenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, no wone kĩoneki Gĩa gũkũruta njĩra. Gĩa gũkũruta njĩra-inĩ ya Ngai, na gĩa kũruta rĩ, gĩtũmaga ũgwe magerio-inĩ. Na wone nĩ kĩoneki kĩnene mũno mũno. Ĩni, na gĩtũmaga ũgwe magerio-inĩ, na wagwa magerio-inĩ rĩ, rĩu ũkanjĩrĩria gũthira. Rĩngĩ ta rĩu, for example, ũkorwo wĩ kanitha, wĩcirie kwambĩrĩria mbara ya kũhũra pastor, tondũ nĩ ũrenda kuoya ũnene, kana kuoya kanitha. Ĩ, nĩ ũrenda gũtuĩka. Nona caitani akirire akĩona nĩ ndĩrenda gũtuĩka, akĩanjĩrĩria mũbango wa gũtuĩka. Atananjia gũtuĩka rĩ, akĩringwo. Arĩ mũbango-inĩ wa Ngai hĩndĩ ĩyo. Akĩringwo, arĩ mũbango-inĩ wa Ngai mbere. Nĩ andũ aingĩ mũno marutĩtwo mũbango-inĩ wa Ngai because they perceived a demonic vision, vision. Atĩrĩrĩ, mũndũ wa Ngai, nĩgetha nyingĩrie andũ aya harĩa tũrathiĩ wega rĩ, mahanyite wega rĩ, thĩinĩ wa Genesis 11 rĩ, he mũndũ agĩrĩ na kĩoneki etagwo Nimrod, nĩwe watongoragia ciana cia Isiraeli. Nimrod. Ũthamaki-inĩ wake rĩ, akĩmera atĩrĩrĩ, akĩgĩa na Arĩ kĩoneki mũthamaki. gĩa gũkinyĩra Ngai, akĩmera atĩrĩrĩ, Oh, nĩwe kaĩ wakirie tũtangĩaka Babeli. mũnara? Ĩni. Nimrod. Nimrod akĩmera, kaĩ tũtangĩaka mũnara wambate nginya kũrĩa matu-inĩ, Tũkinyĩre tũkore Ngai. Ngai gĩikaro-inĩ gĩake? Ngai, Ngai, Ngai. Atĩrĩrĩ, Ĩyo mũndũ wa nĩyo Ngai. nĩyathiĩte mũno. Atĩrĩrĩ, mũndũ wa Ngai, it was a vision, na andũ makĩbuy the vision. No yarĩ Ũguo vision ya ngoma. It's a demonic vision. Na andũ aingĩ kũbuy kĩoneki gĩaku ti kuga kĩna Ngai. Atĩrĩrĩ, people can buy your vision. He mũndũ ũrabuy, ũraheanire vision yake ĩrĩa onete arauga matukũ megũka rĩ, atĩ kwĩna andũ metagwo minority, aya mahikanagia arũme kwa arũme Metagwo na atumia kwa minority. atumia, atĩ metagwo minority community, atĩ nĩ minority. Arakiuga andũ aya rĩ, twĩna kĩoneki rĩ, tondũ nĩ magatuĩka majority rĩ, nĩ marĩnjĩstwo magĩe na organizations. Ngai. Atĩrĩrĩ, na mararĩnjĩstwo, na cira ũratuĩrwo Supreme Court That is the highest court in the land. Ũguo ndũngĩhota gũthiĩ kũ challenge the case. Nĩguo. Atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai, that is a demonic vision Okay. yagĩire thĩinĩ wa mũndũ, akĩmĩ perceive, Nĩguo. akĩanjia gũ plan ũrĩa ĩgũtuĩka kana ĩmaterialize kana ũrĩa ĩkũ manifest. Atĩrĩrĩ, Nimrod Nĩguo. akĩra andũ, ũkai, ũkai twake mũnara. Nĩguo. Nĩ andũ aingĩ mũno mũthenya wa ũmũthĩ maraka mũnara, na mũnara ũcio ũraka, Nĩguo. that vision is demonic. Okay. Nĩ andũ aingĩ mũno mareka maũndũ, na maũndũ mau areka ti maũndũ mena Ngai. Nĩguo. Nĩ maũndũ apacivĩte akona tondũ nĩ mararehe mbeca, na no mamũtue ũrĩa angĩenda, no mamũtue celeb, no agĩe na rĩtwa inene, ũkanjĩria gwĩka iũndũ cia gũtũma ũthiĩ, especially the era we are living in, Ũkona the ũgakorwo digital wĩna era. vision ya rĩrĩ, ingĩhũrwo mbica ndĩna gapandi gakinyĩte Kabikini. haha rĩ, mbica icio no citũrendi Yes, nĩ na nyambie igũtrendi. kũheo mawĩra nĩ makambuni. Ĩĩ, ona ingĩkĩhũra ndĩ njaga, That is a ndehũra demonic- ndĩ njaga rĩ, ndue atĩrĩrĩ, Nĩguo. nĩ kũriki cia riki. Oh. Ndatwo nĩ kũriki cia riki rĩ, menyeke mũno, andũ manjĩrĩrie kũbuata. Ũcio nĩ mũnara ũraka. It's a demonic vision. Mũndũ angĩhũrwo mbica njaga cingĩtrendi nĩ Aingĩ magĩtirendeta mũthuri, mũthuri We no tũkĩrĩ gũkũra. We no wende gũtrendi. Ndingĩtirendi nĩ ũndũ wa njaga. Aca. Ndinakũria nĩ ũndũ wa njaga, ndakũria kana no wende gũtrendi. Ngĩtirendaga ngĩaragia maũndũ mama na magatirendi. Nĩguo. Mũndũ wa Ngai, so Nĩma, nĩma. I'm a voice in this generation True, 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 iteyethereire true, true. ũndũ ona ũrĩkũ. Nĩguo. Atĩrĩrĩ, mũndũ akanjĩrĩria agaplan. Ũngĩkorwo nĩ mũndũ ehũra tũbica ĩ njaga, akeyoha tũvideo agĩkaga ciĩko cia ũrathoni, nĩgetha acoke atwĩra atũmagĩra anga boyfriend, anga tũrathiĩ tũrariki. Mũndũ ũcio agĩka ũguo rĩ, nĩ gũbanga arabangire wega tondũ nĩ aperceive a demonic vision. Nĩguo. Yaingĩra thĩinĩ wake, yaingĩra thĩinĩ wake, anjĩrĩria gũ plan Very true. o ũrĩa Nimrod aplanire, o ũrĩa Lucifer aplanire, anjĩrĩria gũ plan nginya ũndũ ũcio wa materialize, waingĩra Nĩguo. social media, twawona ithuothe. Nimrod nake ma. Atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai, wathiĩ weka tũndũ tũhũu wĩ njaga rĩ, gacoka gatrendi rĩ, Nĩ ũguo. Rĩu ũrĩrutaga nyĩmbo tũkerora ciothe. Ngai. Woka haha Gospel. thĩ ng'ima atĩ gospel. Ngai, kũroga gũtuĩka ũguo mũthuri. Let me tell you, na Ngai atũiguĩre tha, ti aingĩ mũno mekĩte ũguo andasi. By the way, Na ndigwĩciria andasi, ndĩrageria gwetha wona ngĩkira ũguo ngĩcaria, no gũtirĩ. ngaga. Hakuna. A gospel nĩo, nĩ tondũ you have perceived a demonic vision. Hey! Shaitani Ngai. Amunoni rĩ, twanaria ũhoro wake haha, Oh. mũndũ wĩtagwo Amunoni akoragwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Second Samuel chapter 13. Etagwo Amunoni. Nĩguo. Onire half sister wake wĩtagwo Tama, akĩona nĩ mwega. Ngai wamwĩrirĩria. Amuonaga agĩkinyũkia. Yaigua ũyũ no nginya ngome nake. Akoria rĩrĩ, nĩ ngwĩhokera arũme angĩ. Atĩrĩrĩ, agĩ perceive a vision that I will marry and I will sleep and marry my sister. Nĩguo. Nĩwanyita, nĩgĩa na kĩoneki ya kũ raise another generation with his sister. Nĩguo. Kĩoneki kĩu nĩ demonic, no agĩa nakĩo, amuona, amwĩrirĩria, agwa magerio-inĩ. Na akoma Nĩ nake. agĩtuire na akoma nake. Ũnjĩraga amũmenire maita 10 makĩria ma ũrĩa mwendete. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, atĩ ũrĩa mwendete rĩ, amũmenire mũno makĩria gũkĩra wendo, gũkĩra level ya wendo ũrĩa mwendete naguo. Andũ arĩa maratwĩrorera rĩ, nĩ moĩ ũrĩa nguga, tondũ nĩ true. Atĩa? These things are happening. Kwĩna andũ marakoma na their cousins, Ya cousins. Angĩ magakoma na their sisters. Sister. Sister and brother au, gũtirĩ thithi kwena imwana. I have dealt with a case Ũkarora ya sister yaku mwanake na nyina. ũkamĩrirĩria. Nĩ nginya nyina, mwanake akerirĩria nyina. Haya, ona he kaũndũ ga gũtũrendaga ka rĩrĩ, ndiũĩ kana nĩwonire ka mwanake wĩna gũkũ East, nĩ Eastern kana nĩ Western? Oh, ũrĩa ũrahũraga ithe. Ũrĩa ũrakomire na nyina na aramũciarithia, rĩu ithe nĩ aramũhũra tondũ aramwĩra we ũraciarithirie mamu wanyu na ndũrĩ na mbia cia kũrera mwana ũyũ ũraciarithirie. Now imagine nĩ mũndũ werorera agwa into temptation nĩ tondũ nĩ a perceive a demonic vision. How do you Ngai, ona ũngĩciria atĩa ũhoro wa mamu wanyu? How? Tiga mami ĩ, tondũ mami akĩrĩ kũraihu ĩ, sister yaku rĩ, ũgwĩciria how far can you go nĩgetha wĩcirie ũguo? No But imagine. unfortunately We are living in such a generation ĩra perceive na ihenya mũno demonic visions and demonic dreams. Mũndũ akarota, mũndũ wa Ngai nĩ arota. Ukamba ũgathiĩ Akarota. Ũtukũ ũkwamba gũthiĩ toro ũtanakoma ũkambia gwĩciria. Ĩ, agacoka akarota ena kairĩtu ka wĩra na nĩ mũndũ mũgima mũnene wĩna tai na kabendera haha na kabendera haha Ngai Ngai Ngai. igoti-inĩ Na arathiĩ na na ngari harĩa ĩna bendera. Ĩĩ. Atĩrĩrĩ, akarota akomete na kairĩtu ka wĩra, akaigua wega mũno kĩroto-inĩ, okĩra rũcinĩ agakarũnda. Ĩĩ, akwambia o kahora. Atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio rĩ a perceive that dream no nĩ demonic. Finally ũkoraga atĩrĩrĩ, mũtumia wake nĩ ora, mũciĩ nĩ wagũa, nĩ tondũ it's a demonic dream. Kwĩna andũ mathiĩte harĩa maragerera rĩ, nĩ tondũ nĩ mapacivire a demonic vision. Ũndũ wa Ngai, gũkĩrĩ mũndũ ũgĩa na kĩoneki, Ĩĩ. akagĩa na kĩoneki, aga perceive a vision ya kũgaya mũgũnda wao wothe. Yeah. Eni agathiĩ kwa rogi, Ĩĩ. akarogithia brothers othe Ĩĩ. arĩa mangĩgaya, Nĩguo. ciothe igatuĩka igege ciikarage ũguo riko-inĩ, nĩgetha endie mũgũnda, aũgae, awendie, Aneo nowe ũremenya. Aneo 2 mirioni. Ĩĩ, aneo 2 mirioni 3 kana 3, nowe ũremenya nĩ tondũ nĩ apacivire a demonic vision. Na wendie mũgũnda wa family ndũramenya mũico mũico nĩ kũgũrũka ũkũgũrũka. Yes, akarĩa igai rĩa brothers, mũciĩ ũcio wothe ũgathira ũgatuĩka maganjo, tondũ nake ndarĩ na mũhono, ũgatuĩka maganjo nĩ tondũ nĩ apacivire a demonic vision. Mũndũ ũngĩ akerorera ũguo akona atĩrĩrĩ, tũrĩ ona my brother ĩ, ithuĩ rĩ ta Kaini, akamweterera, akamwandĩkĩra imwana imũrathe akĩinũka, akarathwo akĩinũka. My brother, mwanake akuĩte ũguo ena karia karatathi na iria na mũgate, akĩinũkĩra twana twake twĩrĩ, akarathĩrwo hau nĩ ũndũ wa buroti, tondũ ĩna gũkũ marũrũ kana ĩna gũkario bagi, akarathwo agakua nĩgetha ũyũ atigwo nayo, tondũ nowe watigwo. Akamĩendia. Akamĩendia. Akahũthĩra mbeca na ahikie. Exactly, ũrĩ mũiguaga nĩwe wĩna gũkũ na Subaru, akaiga Subaru thĩ, ũkĩigua nĩ aragũrire anga. Mũico mũico akoragwo nĩyo Subaru. Ũkoraga athetheretwo ũguo ahana mũtutu. Kana ũkaigua Bara. ĩhĩ. Kana akarwara. Ararĩ na mũhikie, aranyua ndawa ici ĩ. Ĩni arahorera rumu, so mbeca nĩ cigĩũkire, nĩma nĩ oragire your brother ona okamuma Ũguo thutha. ĩyo yarĩ vision ya gũkũraga. Yarĩ vision ya gũkũnina. It's a demonic vision, yarĩ ya gũkũruta the will of God and the command of God, ĩrakũruta wendi-inĩ wa Ngai na watho-inĩ ũrĩa Ngai athanĩte na mĩbango-inĩ ya Ngai mũtũrĩre-inĩ waku. Ũguo nĩ kuga vision ya ngoma rĩ, vision ya caitani nĩ ya gũkũnina. Nĩ ya gũkũnina, nĩ ya kũgiria ũthereme, but nĩ gũkũhenereria wone tarĩ njega, tondũ ndĩrĩ na process nene. Ũgwetera your brother akĩinũka kũheana kĩa 2,000 mamũrathe. Ĩni akĩrwo rithathi ũkũgũra 2,000 mwe nĩ 2,000, rithathi ĩyo mũgaikia kĩrĩ 2,000, githĩ ti 2,000 tu? Ĩ, ĩni na niĩ ndĩmũhe 5, nĩ mũkagayana na kũu. Muoyo wa mũndũ ũkauma raithi gũkĩra wa ngombo na nĩ wa your brother. Nĩ ũndũ wa Because you have perceived, nĩ ũgĩte na kĩoneki kĩa ũcaitani. Yeah. Yes, nĩkĩo ũrona andũ, my brother, makĩrũgamia project ĩkamũ disappoint, ĩrĩte mirioni ta 100, ĩgakũ disappoint. Kana rĩmwe kana igĩrĩ. Ĩgakũ disappoint. Ndanona. Mũndũ akagũrũka kana akarwara agatũra Ĩgĩthiĩ kũrĩka macini-inĩ. ũkaigua nĩ akua. Yes. Na gũtirĩ mũndũ ũĩ atĩ ĩrarĩ yake, ciana ciake citiũĩ, mũka ndoĩ. Yes, ĩkora tondũ njĩra ĩrĩa wokire nayo rĩ, warĩ na kĩoneki gĩa caitani ũgĩkĩ implement. Na ta rĩu mũndũ wa Ngai, Kenya acio marakarĩte Nĩkĩ? nĩ ũndũ wa mirioni 94, nĩ ũndũ wa mbeca iria irĩ mũtũngi. Ah, no imagine We mũtũngi. ndũkanjĩre atĩ we ũrarĩ mũrakaru, we ũrenda gũtua wĩ mũici. Mũtũngi. Kenya ci marakarĩte karigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ maratuĩka andũ aya makoragwo maraici makaga opportunity marakĩheana formula njega mũno social media ũrĩa ngĩrekire Ona reke ngwe. Na mũhunjia reke. Nona ũngĩcemania na milioni 94 harĩa. Ĩ harĩa nĩ nguoya tondũ nĩ thĩ. Ũngĩtiga. Ĩ harĩa nĩ nguoya. Ũngĩcemania No ndingĩmenya na nĩwe wĩna cio rĩ na nĩngũkuĩte na ndingĩkũringa nĩgetha ndĩcikue. Nĩ kũrĩa. I cannot do that. No nĩkĩ? Tondũ itingĩnguna. Nĩguo. Kaba milioni yakwa ĩrĩa nyonete na thithino gũkĩra milioni 94 cia gũtũma ndũre thiũrũrũkaga. Nĩguo. It is very very bad kuoya mbeca ta icio. Nĩguo. Mũndũ ũngĩ rĩ arehaga roho wa incest Ĩ. kwao Ehe. nĩ tondũ nĩ apacivire a demonic vision Na rĩu kĩu nĩ kĩrumi. Na nĩ kĩrumi mũndũ wa Ngai. Ndakwĩra. Ũgathiĩ ũgaciarithia your cousin, ũgaciarithia your sister. Ona he mũndũ wanjĩrire arutirwo ũhoro ũyũ nĩ tatawe. Tata. Tata no menya rĩu ũcio nĩ mamu wanyu ũkomaga nake. Atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio agĩ na kĩoneki either the aunt akĩgĩa agĩperceive the vision, demonic vision, akĩoya mwana wake We. akĩmũrikuruti maũndũ-inĩ maya ũgakora nginya nĩ maciarĩte mũndũ wa Ngai. Ngai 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 ngai. Kwĩna ciana nyingĩ mũno gũkũ cia gũciarwo nĩ incest. Ĩ. Ũkarigwo atĩrĩrĩ andũ aya makoimĩrĩra nakũ. Gũtirĩ kũndũ makoimĩrĩra. Andũ aya rĩ matũraga marĩraga thĩna na nakũ na rĩngĩ mũndũ aciarirwo nĩ mama we. Ũgakora mũthuri nĩ akomire na mwana wake. Yes, na magĩciara. Yes. Mũndũ ũcio nĩ ũrakũrĩa Saimo. Rĩu mangwĩka atĩa nĩ ngũkua. Tondũ onake ndamenyire ekwĩruta atĩa hau na aciarirwo nĩ mbarĩ yao. Ũciarĩtwo nĩ baba. Aciarirwo nĩ rũrĩra rwao. Ũreta baba wa mamu wanyu guka. Imagine. Ngai. Atĩrĩrĩ tondũ hena mũndũ wapacivire a demonic vision. Mũndũ wa Ngai. The devil is a liar. Very true. Ũgĩkoma ũguo wĩ toro ũrote kĩroto na kĩroto kĩu gĩtirĩ na Ngai ona hanini ona hanini. Wone kairĩtu kĩhoge thĩinĩ wa industry wanjie ũgapacu waririkana ũrĩa ũkũiguaga kici njega kĩroto-inĩ. Mũthenya ũyũ ũngĩ woka wambie gũkena. Wanjie ũgetha wanjie ũgachati rĩa mũico tondũ ngoma nĩ ara exaggerate kĩũndũ kĩu gĩtuĩke rĩ kĩ manifest rĩ onokorwo nĩ wanakarĩria gakarega gagetĩkĩra. Wakera you have nice lips gakwĩra aw. Eh. Would you like to taste? Yeah. Ukaigua gakũria ũguo. Rĩa mũico ũgathiĩ harĩa rĩ CMG ngari gurr. Ũgathiĩ tũgacemanagia nawe na gũkũ bypass. Ũtukũ thaa 8. Ngoragia mũthuri. Nĩkĩo ũreka ũguo? Atĩrĩrĩ. Ũgathiĩ ũgakĩneo. Kwa bahati mbaya gakorwo nĩ karwaru nĩ mũrimũ ũcio ũgũcaragia kana gagaciara na gagaciara mahatha makũhana nĩ andũ kana marege nĩgetha rĩu YouTube ũrĩa ũngĩ ũgoka hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo ti werĩ agakwanĩka agakwanĩka. No nyita na kaigwo haha andũ makoiga maitho matingĩhithwo. Atĩrĩrĩ mũtumia waku nake akoya mbĩgĩga agathiĩ because akeohora akauma mũciĩ ũcio. Nĩ nĩkĩ? Tondũ Caitani endaga guo nĩkĩo kũreheire kĩroto ũtukũ. Ũngĩara korwo nĩ kĩroto kĩu demonic dream akerĩkĩria na nĩ ũtukũ eika. Arotete kĩwanjirũ gĩa Caitani gĩũkĩte akaga toro biũ. Yeni. Yeni. Kĩwanjirũ gĩa Caitani gĩũkĩte akerĩkĩria nake ũtukũ na boxer hua athi kũgũra Vaseline. Ĩĩ Three. Even other masturbations cianjĩtie this vision, these dreams cia ũtukũ, demonic dreams. Ũkarota ũkanjĩrĩria ũkĩragwo nĩ wet dreams haha. Ũgakora mũndũ nginya agĩkoma ũguo nĩ arahoya aigue kĩũndũ kĩrĩa aiguaga gĩũke. Ĩ he wanjĩrire ũguo mũirĩtu. You see? Atĩ akenaga ĩ. Ĩni. Atĩ nginya nĩ ikara. Mũndũ ũcio kĩmwĩre atĩ oke kũrĩ niĩ ndĩmwĩke deliverance. Ndangĩenda. Ndangĩũka. Age kũigua wega rũciũ. No ndĩratara wega ũcio araigua aingĩrio thĩinĩ wa covenant nĩ Caitani mũtũrĩre ũme agerere wilderness agerio gũka bĩrũ agerio gũka bĩrũ agerio gũka bĩrũ nĩgetha atuĩke ngombo ya Caitani nginya tene. Tondũ the devil delights in our afflictions. Caitani akenagĩra Kũrĩa ithuĩ tũrathĩnĩkĩra nĩgetha tũtikanone ũhoti wa Ngai, tondũ tũngĩkona ũhoti wa Ngai nĩ tũgeka ũrĩa Ngai endaga. Na tweka ũrĩa Ngai endaga, Caitani ndagakona igai mĩtũrĩre-inĩ itũ, na nĩ arenda igai. Nĩ wanyita mũthuri? Andũ aitũ. Nĩguo. Mũndũ nĩ ehoere. Ndũgakorwo nĩ roho wa Nimrod. Ũrote kana ũgĩe na demonic vision. Mũndũ nĩ ehoere. Ti gũthiaga wathiĩ wathiĩ wona mũtumia wa neighbor oka gwaku gũcera, ũga perceive that demonic vision. Na nĩ mũtumia wa neighbor, na mana neighbor nĩ mũrataguo. Ona mũtumia wa neighbor nĩ wathi kũnene. Atĩrĩrĩ, ũkanjia kwanũra mũtumia wa neighbor wa brother yaku. Imagine. Tu because wathi hau gĩcagi wona mũtumia wa your brother, wacoka watara your brother ikara gĩcagi. Kana no ararĩma mbeni kona waru. Guoko akũgeithio ũguo, ũguo tarĩ ikinya. Kana kũgũrũ kwa itinga. Rĩu he ga situation ndĩragerirwo handũ ĩ. Jana rĩ, jana nĩ hikanĩtie. Yahikania rĩ, mũtumia ehikĩtie kamũtwara kwao. Wanyita? Nyita wega haha. Rĩu mũthuri ũcio nĩ hĩndĩ ndamenya nĩ demonic vision. Yeah. Jana nĩ yahikania, nĩ yatwara mũtumia kwao. Kwao mũndũ ũrĩa wĩkuo nĩ baba wao. Tondũ mamu wa jana ĩno rĩ, e wĩra kũndũ kũnene. Jana ĩno nayo rĩ, nĩ jana ya macaba. Rĩu nĩwona gathee gatigwo na mũtumia wa jana ĩno. Kana nĩ gakanivarous. Rĩu mũtumia aiguaga thaa 9 cia ũtukũ, mwarĩ nĩ ũkomire wega. Maitũ. Maitũ. Nĩ ũkomete. Njoke ũnjũgie. Tũcũganie. Atĩ ngekeragwo go ũtaramenya maũndũ maya ngakĩ. Yes. Atĩrĩrĩ. Gathee nĩ karenda. Ĩni. Ĩni, gathee nĩ demonic vision. Nĩ ka perceive that demonic vision. Kagathi kamuoya kamũruta nguo. Ĩni, nĩ already kamũruta, nĩ karĩkĩtie nake. Rĩu nĩ kũmanifestithia that vision. Ngai. Mũndũ wa Ngai reke ngwĩre. We are living in a very dangerous world. Waigua tũgĩũka haha tũkaria andũ amwe makararakwo rĩ, nĩ matigage kũrarakwo makamba gũtuĩria ũhoro. Ĩĩ nĩguo. Tondũ ti ũhoro wothe ũngĩmenya ona ithuĩ tu othe tũĩ. Ona he handũ hangĩ twatiga. We CMG rĩngĩ ngakũrora ũguo ngakũiguĩra wĩiru nĩ ũrĩa wĩ very successful. Exactly. Ngathi gũthiĩra. Ũgathi kũgĩra mĩthaiga. Na nĩ wamenya nĩ ũndũ wagĩa na wa perceive that demonic vision. Ũkagĩra mĩthaiga. Caima tu atekĩrie nakĩo. Mũndũ wa Ngai. Ano nĩ Ngai ũtũtũragia. Ithuĩ nĩ Ngai, mbara citũ ko ngĩhota kũrũa mũthuri. Mbara citũ nĩ Ngai ũtũtũragia. Tondũ reke ngwĩre. Acio nĩ andũ aigana mangĩenda gũikarĩra haha njikarĩte. Nĩ andũ aingĩ. Tiga ũguo ũragũrire kũnjĩra atĩ nĩ mbogo mwĩtiria nĩ amwe maraigua makarĩra. Mũndũ akarĩra. Atĩ wanjĩta mbogo mwĩtiria mũndũ akarĩra. Ndakwĩra. Atĩrĩrĩ. Ũcio nĩ andũ aigana. Ĩĩ nĩ ma. Maroria narĩ korwo ndagĩa opportunity. Njikare hau gĩtĩ-inĩ kĩu CMG ikaragĩra. Nĩguo. Ũguo tu. Mũndũ ũcio no athikĩrie mĩrimũ yothe, ndaimono ciothe, ũrogi wothe, ecirĩtie ndehera rĩ nĩ agoka. Nake arĩikagia, aikia igakora ngo ya Ngai, aikia mĩrimũ, cikamũcokerera. Igacoka kwao, arara gĩthiũrũrũka gwakwa ũtukũ enjaga, akarwara homa, akarwara pneumonia, tũgakora gwĩte nja, ena thuti ya Ngai kũu ũguo nja. Twĩrage ciana mũtikambe kuma. Haha hena mũrũmbũrũmbũ wa mũndũrũme kana hena mũrũmbũrũmbũ wa mũndũ wa nja. Nĩ honeka. Honeka mũrũmbũrũmbũ wa mũndũ wa nja. Mwĩko nĩ atũrire kwaragia ũguo. Ĩĩ mani. O rĩrĩ ndakinya harĩa nja rĩ. Ngĩkora mũrũmbũrũmbũ. Ũikaire. Ũng'ang'ĩte ũng'ang'a. Ndacũthĩrĩria. Kĩona nĩ wa mũndũ wa mũhĩrĩga wa Tara. Mũhĩrĩga wa Ibrahimu. Na tio ciĩga rĩ. Ciarĩ nja. Ngai arahurũkia mwĩko ũhoro. He was a very good man. Rĩu rĩ, mũndũ wa Ngai. Andũ nĩ mamenyage. Nĩguo. Differentiate the dream ĩrĩa wagĩa nayo. Nĩguo. And the vision that you have perceived. Ndũngĩgĩa na kĩoneki gĩa kũmomora kanitha wa mũhunjia waku atĩ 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 ndĩmwĩte, I have a vision. No no nginya tũmũrũnde. No nginya tũmũrũnde. No vision ya Ngai ndĩrĩ contradiction. The dream from God ndĩrĩ contradiction. Tũrarĩtie mũno haha ũhoro wa iroto na tũkiumwo thutha nĩ mũndũ ũngĩ wokire ategwĩtigĩra, akĩandĩkaga thamaji nene nene kũringana wonire. Twandĩkagĩra thamaji nene nene, no no wega tondũ twĩtĩtwo nĩ Ngai na tũrutaga wĩra wa Ngai. Nĩguo. Ũrĩa nguga nĩ atĩrĩrĩ, let us differentiate. Nĩguo. Ũkamenyaga gĩkĩ nĩ kĩoneki kĩa Ngai, gĩkĩ nĩ kĩroto kĩa Ngai. Nĩguo. Kana gĩkĩ ti kĩa Ngai. Ĩĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩrota kĩroto ũke ũndunye mũtimia. Acha. Yeah. Ĩĩ, ũrarota kĩroto ũke ũndunye mũtimia. Ĩ, Ngai aranjĩrire kana njũke ngwĩre, Acha. njũke njĩre mũtumia waku Ngai aranjĩrire mũthuri ũcio wĩ nake ti wakwa. Arotete. Ĩĩ. Ngai aranjĩrire we nĩwe mũtumia wakwa. Hakuna kwanja anabii arĩa othe mararatha akĩraga mũndũ uma kũu kũu ti gwaku, Ngai aranjarĩirie ti gwaku, arakwarĩirie rĩ akĩnyitithania tata amenyaga ũrĩa areka. Why do you want to separate the two? Na Ngai augire no one shall put them asunder. Nĩkĩ we ũrenda kũmatigithũkania ũcoke ũthondeke nĩ Ngai ũrakwarĩirie? We coka maru-inĩ. Nĩguo. Ũgacaria Ngai rĩngĩ. Tirĩ Ngai hau, ti tirĩ Ngai, nĩ waganu. Nĩguo. Ĩ, ũrenda atuĩke desperate ata ĩyo ũmũrogote. Nĩguo. Eh. Nĩyo Ukiona chaoza ũyũ umaga ukitupe. Ũyũ umaga aingĩrĩte. Ĩ, ni exactly. Ona ahunjia acio marathaga ũguo no macoka kuoya atumia acio. Yeah, exactly. Na okorwo nĩ mũtumia wa mũhunjia wa mũhĩrĩga wa ũyũ wa Sara ekũhuria kanda ĩyo mũno. Ĩĩ. Ũrigagwo atĩrĩ, wanjĩrie kimeoza, kwani umekiokota? Eh. Kai. Rĩu rĩ, andũ aitũ nĩ makũrane maũndũ maya. Nĩguo. Na roho wa Ngai amateithie. Amen. Na njugaga angĩkorwo harĩ ũndũ ũngĩ we Ngai agũkũguũrĩria rĩ, ũguũrio ũyũ nĩ ũnene mũno na kiugo gĩkĩ nĩ kĩnene mũno na nĩ kĩarie. Ĩĩ, onawe no wega tũkĩgayane nawe. Na Ngai amũrathime mũno, ndĩmwendete. Na Saimo he ũndũ ũmwe njikĩte, mũndũ wothe ũnjaragĩria akanjĩra ndĩrakuonire gwa Saimo, niĩ ndimũteaga. Ĩ, nĩguo. Ndwaranaga na mũndũ nginya amboeke. Ndũkanetĩkĩre kũmate. Niĩ ndimateaga na ndĩmahunjagĩria, na every Sunday nĩ mĩkaga sure ndindaga hau na thimũ ngĩkĩra tũ message ũguo. Nĩguo. Nĩ mĩkaga sure nĩ ndamwĩra ndathi kũhunjia sermon Ĩ. ĩrauga atĩa. Nĩguo. Na ibuku rĩrĩa rĩratũtongoria. So nĩ I walk with them. Nĩguo. Na ndiendaga gũte mũndũ ũguo woka kũrĩ niĩ, ũmenye ndigũgũte. Nĩguo. Nĩ ngũwoku nawe. Nĩguo, nĩguo. Wĩ mbia no tarĩ. Amen. Ĩ, hau nĩ wega gũtheria. Wĩ mbia no tarĩ. Wĩ mbia no tarĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ njoke ngwĩre, angĩkorwo we nĩ wathire ũgĩ perceive a demonic vision na ũgĩciarithia your sister, kana we wĩ sister ũgĩciarithio nĩ your brother kana a relative, you need a deliverance, tondũ ũgũtũra ũthĩnĩkaga. Gũtiramakania deliverance ĩgũcambio nginya ha, but ũgũtũra ũthĩnĩkaga angĩkorwo nĩ ũciarĩte na a relative. Nĩ wega ũnjarĩrie, I will guide you what to do. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0725 217 579. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0725 217 579. Nĩ wega ũnjarĩrie ũndũ ũrĩa wothe ũraigua nĩ ũrakũgia. Ũngĩnjarĩria nĩ tũgũshare nawe na nĩ tũkwaranĩria. Angĩkorwo wĩ hau na nĩ uga nĩ gũtũnyitĩrĩra gwaka kanitha kũrĩa Gaciĩ, you are most welcome. Na nĩ njũĩ ndũngĩakĩra Ngai Ngai agũtirike, tondũ Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ. Kanitha witũ ũkoragwo harĩa Gaciĩ, hetagwo Gaciĩ gĩcagi, harĩa hetagwo Mũnanda. Nĩ wega ũngĩũka hau Sunday, nĩ wega ũhudhurie service. We shall be blessed together na Ngai nĩ egwĩka wega. Simon, ndarĩkia. Thank you mũno nĩ ũndũ ũcio. Ndatigwo haha ngĩciria, na Ngai amũrathime mũno. No wega mũgĩciria ũhoro ũcio, ũrore kana wanakorwo na a demonic vision. Just in case of anything, Pastor CMG nĩ aheana namba yake ya thimũ, mũhũrĩre na mwaranĩrie. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega, na nĩ tũmwendete mũno. Thank you.